Hakuhe na thoko ya Mwingi, aikari a guko marokire gukora mwiri uria urerikana na wa Eunice Mwema, murutani wa shukuru wa mathomo ma urigitani KMTC mwena wa Mwingi. Aikari maugite mwiri uyu waihurite nguraro njuru cia guthecwo na kindu kiuge na miena imwe ya maguru make magacinwo. Aikari ni moritie maobitha o borithi magacirithie ugitiri mwena uyu kumana na kiria marauga ni wongerereku wa ciiko cia Mwikinai. Kaunti-ini ya Kiambu, Mwikinai umwe nieneanite moko-ini ma borithi na agacokia mucinga uria urekwirwo akoretwo akihuthira gutabania ngero itiganite. Giko giki kirerikana gikinyanirite thutha wa kambeni gatagati ka maabitha a borithi na ikundi itiganite cia Mwingi ya gutigirira ni mahukia Mwikinai mwena wa Kiambu. Acio atano maroigite ni marenda gucokia, uyu niwe wa mbere na ni acokia mucinga ucio na rithathi icio. Tutina mwanika twathi twoya mucinga ucio wega peacefully, ndoya bagi iyo na ndare ndoka nayo na hatiri mundu wa muri undu. Mwikwirwo uyu ekurekererio hatari na gutwirwo ikinya riri rigitanywo guteithiriria kuguciriria ekinai angi gutiganiria ciiko ici niguo mamukirwo muingi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa wihia.